Muhuhu wambia gutamba ati muthenya wa umuthi President Uhuru Kenyatta gukorwo na igongona ria kuhingura ceceni ya kurigita murimu wa cancer thibitari-ini munene wa Kenyatta. Aikari a itura ria Kamae marokire kihingo-ini gia thibitari uyu na itanya ria ati president ni ekumaninira kiagago kirituhire ngoro ciao ica-ini ikuhi. Riria president atirihire igongona ria thibitari erekeire kambi-ini ya mbiraru ya Kahawa, ambire kurugama kwamukira ngeithi cia Kamae na aruta kiraniro kiria kiarahurite riera ria gucanjamuka itura-ini riri. Mucirithania wa igoti ria migunda na maria maturigiceirie Royce Komongoi niwe warutire itua riria riakinyeirie muthia nditimurano ya miaka makiria ma 20 gatagati ka University ya Kenyatta na ikaria Kamae, na akiuga ati mugunda uyu wa eka 168 ni wa university no na yagireire kuhuthira gukinyaniria mihango yayo. Aikari a Kamae ni maracokete igoti-ini na kwandikithia notithi ya gutetia itua riri. Cira ithuĩ nĩ kĩa URA naguo na watuo guo watuirwo ithuĩ nĩ tũreharĩirie gukorwo tũgicokia cira ũcio riko tondũ nĩ tũheanĩte nginya notice of appeal, no ithuĩ tutire na bata na cira ũcio tondũ kĩndũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩ taitũ citũ. Nĩ kĩranĩro gĩtigĩte aikari a Kamae makĩina nyĩmbo cia gũkũngũĩra na magicoka mĩciĩ-inĩ yao, marauga marambĩrĩirie kunĩra njara kĩranĩro gĩa president ĩndĩ ti mũkana wa igoti ũrĩa ũramaikĩtie rĩera-inĩ rĩa ihoru rĩtarĩ na gĩthimi. Twahoete mũno tũkũhoya Ngai Ngai atũigue tha na Ngai nĩ mwĩhokeku rĩ nĩ igwĩte maya maitũ tondũ mũthamaki nĩ atwĩra ndithemba nĩ ũtũhete itondu ũguo tũrĩa tũracoka igatho tondũ ametagĩra Ngai maticonokaga. Nĩ niĩ cũcũ wangĩna nake Uhuru nĩ wanjĩtire maitũ hawa mũno mũno Ngai amũrathime na muongerere matukũ marĩa ndĩnamo maingĩ na mĩaka 85. Mũgũnda ũyũ wa ĩka 168 KU ĩrauga ĩraũbatara nĩguo ĩkinyanĩrie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere ĩrĩa nĩ hamwe na gwaka thibitarĩ wa ciana, nyũmba cia arutwo cia gũkoma na ofici cia rigitani na arutani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.